amuno ngikara na ndia maroire wiyathi ni ugukora kwari tukunia ati andu aria aingi magerire ngero mahotomagia bara ya wiyathi yes no agikuyu nio mahotomagia bara ya wiyathi no njira wawe rwa Nyambura atiriri no tukumaho hau tweiketie tondu ithu tweikagia hari kiundu giukaga giateithia ruriri kia ungai gigateithia amukorwo bara yehokeirwo tukunia ari na andu ari angiri tutingiageire na wiyathi nengia gukorwo kwina nduriri ingi ciuga gutiarwo wiyathi ni gikuyu niguo na no maugetu tondu njugaga acio matiarwagira wiyathi magatamburwo marwagirira wiyathi nigetha tugaikara haha twari uguo turaria itadirikania ni waugite ati agati mugo warwirire wiyathi ona ni ndumiria rutirite anireire muno ni hari kindu takiu kana ndirahitia ni hari undu tocio na wanireirwo TV ciothe igukite ukirwo ti andu matige gucoka gwitua ati nio marwirire wiyathi na ngikiuga na ngoro ngimura korwo ndari haku ni kini ngiamwirire matiarwaga ukamaririkana marwire ni undu wa ciana na ti ciana ciari muoyo iria ciari muoyo na iria igoka ni amwe ne ithue ni ithu twarwagirwo tutiari kuo ni gukatugukire na ithu no turarwa na ithu ri acio marwagirira wiyathi makahotomio riu tha ici ri uhoro wa urimo wa mwiyendo ri ni ndirawenda muno uthege pio ukinyanire tondu rwa gwicutha ri rutiri ruo ni gwicutha turecutha njugi atiriri ndenda kuhanike uguo tondu twina ihinda na tugaga muthenya umwe thini wote tini muthenya mingi muno riu twina hakuhi mwaka mugima mieri yothe ni ihinda riega nigetha andu aya tugaga mena hinya metagwo aikia akura mone bisha gicicio merore gicicio-ini mone niya hemethu miarierekagie muno ni Rikinyanjui na niagenagia muno ta hindi yo ya mathiko ria yes ni aririe miario ya bata muno na ni tugite haha ritho-ini tukauga atiriri gucindanagia utetiti otho wa kuragana yes ti otho wa no nginya tuweke kiria urenda yes tari wata kuona andu aria maite-ini maraigua ruo maigua ng'ania ni ekurugama woneka kwanyu torathi muno koneka makaigua ruo agatumana tathi murie mucwe niki arenda gititi kia mundu wira uyu ni wa bururi uyu witu yes ni wa aikia akura mundu wothe ri uhingitie maundu maria mabataranagia ri no arugame na no aikie kura guthurana no uhoro uyu wa mathiko-ini na kanitha-ini ni uhoro uratuonia turathie tuoete uteti uria twahugukagira andu aria angi tukaugaga matire no uteti wa ugima riu nio ithui kunyararana tariu kuona igwo kuga tenga ndanaigwa Maina wa Kamanda akiuga atiriri Nyairobi teno ri ikuhiriirie kundu gugwitwo Murang'a igakuhiriria kundu gwitwo Kiambu igakuhiriria andu no kuri andu maumire kundu kuraya magiuka magituika aikia akura guku nigetha mahotomie nwanyita na magie na nyitiro o ene makahota kwivanga uguo no ithuĩ tutingihota gwika uguo ende guku Kiambu guku kura wairorega kurarwo giutetiri andu acio ona mangirwa marwanire ri gavana waku wa gutura ari o Mugikuyu no guku Nyairobi ri kindu tutigitwo na kiori ti uikia wa kura na uigi ucio rathio theremete tutigitwo na andu aria mari indo na riu riria turarwa ri kwiragwo mundu wakite nyumba ici cio tiga gwika atia ngorwa na mahiga tondu mona macoka megukora nyumba yake uguo ingiona miario ya Rikinyanjui aroigire ati we akorwe wa one term gutie bara ni kihoto gia gukoro one term akoro ni nani de wa two term tiga kundakarira tondu no gutua nduite itua neke itua nyitana maundu ararire ciugo cie muoyo ati he maundu magi uteti kuria wonyitaga mbaru na kuria ni nyitaga mbaru Sheshe ni hakuhe nawe.